Thayũ ikuo gĩtagathira. Ha marĩtwa makwa Getso Dr. Gathemba. Yes, mũthĩ ndĩrenda twĩbundithie ũhoro wĩgiĩ gwĩtambũrũkia. Gwĩtambũrũkia tondũ nĩgũticaga andũ aingĩ mũno, ũgakora mũndũ nĩararemwo nĩ gwĩtambũrũkia. Gwĩtambũrũkia nĩ gũteithagia mũno tondũ nĩtũgeragia kũmenya we wĩ kanyoni mũthemba ũ, na tũgakĩmenya umĩte kũ, nyũmba yanyu, tũgakĩmenya wĩ wa gĩthaku kĩrĩkũ, tũkamenya wĩ wa mbarĩ ĩrĩkũ, tũgacoka tũkamenya we rĩ, wĩ wa mũhĩrĩga ũrĩkũ. Twathiĩ ũguo tũmenyete we wĩ kanyoni mũthemba ũ. Na njĩra nguhĩ reke ndĩtambũrũkie. Na tũgũthiĩ ũguo tũgĩtambũrũkagia ũguo tũgĩbundithagia maũndũ maigana ũna, nĩgetha hĩndĩ ya gwĩtambũrũkia, ngwamba gwĩtambũrũkia wega, njoke ngwĩre ndetambũrũkia ũguo nĩ ũndũ wa kĩ. Niĩ njĩtagwo ndagĩtarĩ Gathemba. Ndagĩtarĩ Gathemba aciarĩtwo nĩ Njoki, nake Mbogo nĩwe Awa. Ndagĩtarĩ Gathemba aciarwo nĩ Njoki makĩmwĩta Waithaka. Ũguo nĩ Waithaka wa ũ? Waithaka wa Mbogo. Mbogo nake agaciarwo nũ? Agaciarwo nĩ Mwangi. Mwangi nowe Kĩgĩri. Kĩgĩri nake agaciarwo nĩ Mũnyinyi, na Mũnyinyi nowe Macharia. Mwakinya hau thiaga ndĩgocithĩtie nao ngomi, tondũ mathiĩte ngomi kwa ngomi, agu kwa agu, o nginya o harĩa mũkũrũ-inĩ wa Nyagathanga tũgakora Maitũ Mũmbi na Wagĩkũyũ, kana tũgagĩkora Gĩkũyũ na Maitũ Mũmbi makanyenda mũno, makahĩrĩgĩcithania na kairĩtu kao, mendete mũno kairĩtu ga gatatũ karĩa getagwo Wanjikũ. Ũguo nĩ kuga niĩ ndĩ Mũgacikũ, na ndĩ Mũgacikũ wa mbarĩ ya Mũnyinyi, na ndĩ o mwĩhũa na Agacikũ a mbarĩ ya Ngũrwe. Gwitũ kwega, gwitũ kwega ti igũrũ, gwitũ kwega nĩ kũrĩa karia-inĩ ka Hũngũ, o kũrĩa karĩ Nduthi, kũrĩa Njoro, gatũra ke ngumo mũno getagwo Ndebu. Kũu nĩkuo hurutagĩra mwaki wa kĩgongona. No thigire wakwa rĩ, ndũkĩrĩ o kũrĩa Tereti, no Njoro, itũra rĩa Tereti, kũu nĩkuo thigira wakwa ũrĩ. Nĩwakĩigua? Na ngĩrĩ mũhunjia wa thayũ. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa wĩtambũrũkĩtie ũguo rĩ, nĩtũmenyaga wĩ kanyoni mũthemba ũ, na tũkamenya we wĩ ũ, na tũkamenya kana ndeto ici twaragia rĩ, nĩcio waragia, ũkoragwo ũkĩhunjia kĩ, ũkoragwo ũkĩarĩrĩria ũhoro wa kĩ. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ etambũrũkagia ona mbere ya andũ, ona mbere ya athuri, nĩmataũkagwo mũndũ ũcio nĩ kanyoni mũthemba ũ. Na kwĩ handũ hangĩ hahĩngĩcaga andũ mũno, ũgakora mũndũ arauga ndĩ Mũgacikũ wa mbarĩ ya Mũnyinyi, no ndaramenya arauga nĩ Mũgacikũ wa mbarĩ ya Mũnyinyi nĩkĩ. Hau nĩho ndĩrenda twambĩrĩrie wega, nĩgetha tũmenye, nĩgetha we wĩmenye we wĩ wa mbarĩ ĩrĩkũ, tũmenye nũ ũkũheaga mbarĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩrauga Njoki nĩwe ũnjiarĩte, atĩ njĩtagwo Waithaka mũciare nĩ Njoki, na tũgacoka tũkauga nake Mbogo nĩwe Awa. Hĩndĩ ĩyo twauga mũciare nĩ Njoki rĩ, nĩ kuga Njoki rĩ nĩwe wahe Gĩthaku, tondũ rĩngĩ baba rĩ, baba angĩkorwo arĩ wa atumia erĩ kana atatũ, ũguo nĩ kuga nĩ wa Ithaku ithatũ. Wanyita? Ũguo ngiuga mũciare nĩ Njoki, ũguo nĩ kuga Njoki nĩwe wahe Gĩthaku, ũguo ndĩ wa Gĩthaku kĩa Njoki, ndĩ wa Gĩthaku kĩa Maitũ Njoki. Ũguo Maitũ Njoki rĩ agakĩhe Gĩthaku, nake Awa rĩ akahe nyũmba. Twanyitana? Ĩni baba
awa niwe uhete nyumba, baba niwe uhete nyumba, uguo nie ndi wa nyumba ya mbogo githaku kia njoki. Twanyitana ini nigetha riri maundu ma njoki ri makaroragwo kuringana na githaku kiu uria kiikarite. Ciana cia njoki ri ciina wuihwa wao. Uguo ni ati baba angikorwo ari na mutumia ungi ri ni kuga nakio githaku kiu kingi ri kiri na wuihwa wao na maundu mao na ugurani wao uria nyina agurirwo niguo ciana icio iriguragwo, niguo ciana icio iriendagio. Ethayo uguo ndi wa githaku kia njoki, uguo maitu akahe githaku nake awa akahe nyumba. He kaundu ndira tuthie tuthomete uguo, twagithie uguo awa ni ahe nyumba. Nake guka ri, guka nake ekuhe ki? Guka nake akahe rika, tondu mundu ti wa rika ria ithe, mundu ni wa rika ria guka we. Na nikio gukora ona baba ndangihurira handu guka ri, guka ona akorwo ni mukuru atia ni ukuona ni aikia kaundu, ni aria kaundu. Wanyita uguo baba ndangihurira hari waki ni wakwa. Uguo guka he rika, tondu nie ndi wa guka witu, guka niwe waki ni wakwa. Hari marika maria tuiguaga mokuri wa thi, nie ni njugaga ndi Mwangi. Uguo ni kuga nake awa ni Maina. Uguo ni kuga baba witu ni wa rika ria Maina, nake guka witu ri ni wa rika ria Mwangi. Uguo Maina akiaria ndiaragia ndikaingatanirio na maitu. Niho uiguaga makiuga ati ndikaingatanirio na maitu tondu maitu ndari ngundu. Uguo guka ri akahe rika, ngagikorwo nie hari marika mokuri wa thi, nie ndi wa rika ria Mwangi. Twanyitana ini nake kigiri ri, tondu nake Mwangi nowe kigiri agaciarwo ni munyinyi. Uguo guka ri agaciarwo ni ithe uria wa rika riau ria Maina maria mekiraga ngotho. Wanyita riu ri uguo ni kuga atia baba wa guka ri ni guka wa baba mbogo. Uguo baba witu mbogo ahetwo rika ni guka we, nake guka ucio hari nie ri ni baba ria keri. Uguo ri baba ucio ria keri ri nake aheaga ki? Niwe uheaga mbari. Na nikio ukuigua ngiuga nie ndi mugaciku wa mbari ya munyinyi. Nakio kihi giakwa ri, kihi giakwa nakio kiagirwo kuga ni mugaciku wa mbari yau, tondu ti wa mbari ya munyinyi. Kihi giakwa ni kia rika ria baba, uguo rika riakio ni ria Maina. Uguo ri nake baba tondu ni akihe, baba akihe ki? Akihe rika tondu kimwitaga guka. Uguo nake kigiri uria nie njetaga guka ri akahe kihi giakwa mbari. Uguo kihi giakwa ni mugaciku wa mbari ya kigiri. Ndwanyitana to ni ugukora andu aingi muno ugakora nie ndirauga ndi mugaciku wa mbari ya munyinyi, nakio kihi giakwa gigetamburuka gikauga ningi ni mugaciku wa mbari ya munyinyi. Macio ni mahitia, tondu uria muhete mbari ti uria uhete mbari. Twanyitana uguo kihi giaku ti kia mbari iyo, ni kia mbari iyo i hau thi hanini, tondu ucio urakuhe mbari ni uria witaga baba ria keri.
uyu baba ria mbere akuhe nyumba, nake baba ria keri akuhe mbari. Twanyitana? Riu kuri andu angi nao magitamburukia makinya hau uguo ha mbari ri kana fourth generation ri ukaigua mauga ati nacio ati makinya hau ndiegocithagia nao tondu mathiete makomete ngomi kwa ngomi nginya haria mukuro-ini wa Nyagathanga. We rega kwigocithia na ngomi cianyu, one uria ukuona. Rega gwiconnect na ngomi cianyu, rega kwiguithania na ngomi cianyu, wone uria ukuona, wone uria gutindikwo ni maundu. Uguo no nginya uge ati makinya hau ndigocithagia nao, ndigocithagia na ngomi citu, nditotoraga na ngomi citu, njitaga ngomi citu, ndiiguithanagia na maithe maitu. Twanyitana? Ĩni tondu warega kumaumbura nao nimegukinya handu magigukumbura, hindi iyo uramabatara ni ugukora ni maraga gugucugurikira uria kwagiriire, tondu nawe ri hindi iyo ukwiragwo witamburukie ri wauga ndwigocithagia nao ndumatamburaga. Ĩni ina ni andu aingi muno magitamburukia uiguaga mundu auga ndiegocithagia nao, ona kaba ukire hau nyamaza. Ĩni tiga gutuhenagia guku ati uria wendete ancestors na hindi uretamburukia ndwitamburukagia nao. Ĩni Gikuyu akiri you ancestor, Gikuyu akiri ngomi cianyu, Gikuyu akiri maithe manyu amumbi, akiri o maithe manyu, no tondu wauga ndwigocithagia nao ri uguo haria Gikuyu angikuhonokirie akaga gukuhonokia tondu we ndwigocithagia nake. Ni kanua. Ĩni no ndwigocithagia nake. Riu gakirwo atiriri wigocithie na maithe manyu, tamburithia maithe manyu. Me handu makirite ugitamburukia magwete, no handu ha kumagweta uga ndwigocithagia nao tondu acio ni makomire, acio nduri bata nao, acio ndumeciragia, acio ndumetaga, acio ndumaheaga kiria kimakonie, acio mutigiaga nao kariko tondu we ni mathire magithie mairiria. Ĩni uguo reke twitambure ngomi citu, reke twigocithie na maithe maitu, reke twigocithie na acio matuciarire. Ĩni acio akuru muno twigocithie nao nigetha mari kuria bururi ucio wamukaga weru ucio wamukaga magakenaga. Ni thayu. Ĩni nakio ukora andu aingi ona matingi mathinjira tondu merirwo ati ngoma turikaga ni guthinjirwo, ati ngomi iturikaga ni guthinjirwo. Ni iturike yoko ni iraturika ri ni iturike tondu no cio ituheaga, no cio itugitagira, no cio iturangiraga, no cio ituonagia, no cio thamiri citu, no cio araika itu matietie matinonurike ni guthinjirwo. Angĩkorwo nĩ mekurekereria mbũri ri ciagĩũka ri tutikimanengere, tutigicokie guoko na ithui. Ni thayu. Timathiete makomete ngomi kwa ngomi, ndiegocithagia nao. Na no urenda maguteithie, no urenda makuririkane, no urenda makuohorere, tondu nie ngwiraga wega ngakwira Ngai ni arikirie wira na akihokera maithe maitu kiria gigukonie. Uguo nie njitagwo Waithaka, ithaka cia Waithaka iri na ngarana yakwa, na nikio uiguaga wathi wakura wongagirirwo ngi. Ĩni mari kuria mangaitherie wathi, mangaitherie iheo. Ĩni mangaitherie indo iria ire ciakwa, irathimo ciakwa, mahiu makwa, ngundu ciakwa. Ĩni akireo marituma mburi ituhe, kireo marituma ng'ombe ituhe, kireo marituma bururi uyu tuturio ni nyama iria na uki, akireo marituma uguo, kireo maritugitira. Ngai akirikirie wira, Ngai ahokeire maithe manyu indo ciaku. Ĩni akimehokera iheo ciaku. Uguo ri wigocithie nao,
ĩni kĩuga atĩ nĩ makomire ngomi kwa ngomi, atĩ ndũngĩgocithia nao, ndiĩgocithagia nao. Nĩgũkora mũndũ ona nĩ akinyũkĩtie makinya maingĩ mũno, ona makinya ma thuri, no agĩtambũrũkia arauga atĩ ndegocithagia na maithe mao, ndegocithagia na ngomi ciao. Kaĩ mũkĩgu, mbũri icio ũkũrutaga rĩ, mbũri icio ikorathagwo rĩ, mbũri icio ũkwĩhakanagĩra nacio kana ũkahakanĩrwo nacio nĩ thoguo rĩ, koguo iciragia nĩ ndĩraigua nĩ kũhakanĩrĩrwo harĩ maithe na ũhakanĩrĩrwo harĩ mwene nyaga nĩgetha ũtuĩke kĩgotho. Ũguo rĩ, arĩa mahũraga mũhũri ũcio ona ũgũrani-inĩ ndũiguaga nginya na mahũngũ maha atĩ no nginya ithiĩ ithugume na imĩe. Nĩa mahũra mũhũri ũcio? Hatarĩ maithe mahũra mũhũri ũcio mauga kĩu kĩagĩrĩirwo kũrehwo, nĩ kĩarehwo. Ũguo rĩ, andũ marekio nĩ watho, nĩa mohaga, nĩa mohoraga hatarĩ maithe manyu? Na watũra ugaga ndingĩgocithia nao, acio nĩ makomire nĩ mariganĩire, ndũngĩciria ũhoro wao. Tinda ũkiuga atĩ Gĩkũyũ ũtaratambũra, tũgakora maitũ Mũmbi na Wagĩkũyũ makanyenda mũno, makanjohithania na kairĩtu kao mendete getagwo Wanjikũ, na nĩ Wanjikũ ũtaratambũra atĩ tondũ akomire ngomi kwa ngomi. Anyita, ũguo gwitũ kwega ti igũrũ, gwitũ kwega nĩ kũrĩa karia-inĩ ka Hũngũ, karia karĩ ka Hũngũ nĩ Lake Nakuru, o harĩa karĩ nduthi nako nĩ kĩrĩma kĩrĩa kĩragwo kĩa Ngai nyingĩ, Menengai Creator. Wanyita, gagĩciarĩrwo kũrĩa Njoro Tereti, kũu nĩkuo thigira wakwa rĩ, tũgacoka tũgakĩhika kũrĩa gwĩtagwo Ndefu. Tondũ nĩ magĩthamire Tereti magĩtwarwo kũrĩa Ndefu gwa Freedom Fighters kũrĩa kwa Mau Mau. Nĩkĩo ũiguaga Gĩkũyũ kĩhumo gĩakwa. Maitũ nĩ ageririe rwario rwake, akĩawa akĩgeria harĩa ageririe gũkĩhekĩrĩra kĩu aheire o kĩnini, gĩcoka ngĩkĩmatha kĩu kĩngĩ, na ngĩohithania na maithe makĩnjikũrũkĩria mbũgũ. Nĩkĩo ũiguaga ngĩkũhekĩrĩra no ũkaigua ndĩ conjo. Nĩ kũrĩa tumĩte. Ũguo wacha upuzi, wĩtambũrũkie na njĩra njega, tambũra maithe manyu, tondũ hĩndĩ ĩyo tũgũthikĩrĩirie ona maithe manyu no magũthikĩrĩirie. Thayũ, tambũra Ngai, tondũ hĩndĩ ĩyo ũthikĩrĩirio nĩ maithe manyu na ũgathikĩrĩrio na ithuĩ, ona Ngai no aragũtambũra. Igũrũ tigana narĩo, igũrũ kũrĩ arĩa mathiaga igũrũ. Ĩni, igũrũ rĩnene na metagwo Hũngũ, igũrũ nĩ rĩa Hũngũ. Tondũ ona Mwene Nyaga akinyithĩtie magũrũ make gũkũ. Mwene Nyaga tukĩrĩa kĩmoni is omnipresent, atĩ gũtirĩ handũ atarĩ. Kũu mwĩciragia mũgũthiĩ nĩgetha mũmũkore, mũgũthiĩ mũmũtige o gũkũ akĩrangĩra andũ ake. Nĩ thayũ, thayũ, na ndakena mũno. Ũguo niĩ ndĩgocithagia na maithe maitũ, ngomi citũ. Ĩni, thayũ, ndakena. Thengio nĩ gũtũ, thengio nĩ gũtũ. Thayũ.